Don't cry for me, don't shed a tear. I've been set free, no need to fear. God spoke to me, my time had come. He made a way to bring me home. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. No ndĩrarĩrĩria ũhoro wa arata na andũ a itũũra nĩ tũkoretwo twĩna ngwatanĩro njega mũno na nĩ mũndũ mwega mwendia andũ wĩ ndũgũ na andũ mũhoreri na Ngai amũhurũkie handũ hega. Akerĩ nĩ ndĩ wa Gĩtarũ ward tondũ gwitũ nĩ haha Mũthũre na Kagia nĩ tũkoretwo twĩnake thĩinĩ wa wĩra-inĩ rĩrĩ kinyanĩre nĩ tondũ baba witũ nĩ tũramwendete mũno no gwakinya nĩ kwa ndwari Ngai arona nĩ onete nĩ wega amweherie Mwathani arogocwo na nĩ ndĩromagĩrĩria bamĩrĩ ĩno ngamera ona niĩ nĩ ngereire ngatigwo nĩ mami witũ na nĩ harĩ Ngai ũkaga ithenya-inĩ agoka kũhonia ngoro koguo nĩ ndĩrera bamĩrĩ pole muoe pole ciakwa na Ngai amwĩke wega ti wendi witũ tũngĩrendire baba witũ athiĩ no twĩragwo ĩyo nĩyo njĩra ya kila mũndũ githĩ tiguo. Komina igĩrĩ ĩmwe nginya ithatũ na nĩ tũgũthoma. Niĩ Danieli nĩ kũhera ndaheraga hĩndĩ ĩrĩa ndamũkĩrĩire ũhoro kuma kũrĩ Mwathani na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũmagĩrĩra ciana cia andũ anyu. Ia maithori mothe mathire maitho mao nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia nĩ niĩ Alpha ona Omega kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie kũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake nake atuĩke mũrũ wakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Atigaire Joseph Njũgũ na James Kahogu na George Njung'e. Kũhikania Moses Kageshe nĩmendanire na mwendwa wake Grace Wairimu mwaka-inĩ wa 1964 na thutha ũcio makĩrathimwo na mwana wao wa mbere John wa Mũnyo mwaka-inĩ ũcio. Nĩ marathimirwo na ciana ingĩ na nĩo George Mũngai, Daniel Kagia, James Ndung'u, Simon Kũrũ, Philomena Wambui na mwendwa nĩrĩ Jane Wanjikũ. Ndwari akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ akarigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kijabi Mission Hospital akĩinũkaga gwake mũciĩ. Kũrĩ mũthenya wa gatatũ mweri 21 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩeheirwo nĩ ndwari na agĩtwarwo o kũu Kijabi thibitarĩ na agĩkoma kuo. Na kũrĩ mweri ĩmwe mweri ũyũ nĩahurũkirio nĩ Mwathani kũu thibitarĩ. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 84 na atiga mũtumia wake Grace Wairimu na ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Tukiuge atĩa guka watiga twĩna kĩeha kĩnene mũno na
na tũrakenerera mĩaka ĩyo Ngai aratuheire we nigetha ũtũrute na ũtũrere na ũtũtare wega. Ithuothe twĩ rũgendo-inĩ no harĩa watũtongoria ũrohurũka ũhoro kwega gũtarĩ maithori, ruo na kana gĩkuũ o nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ kũu matu-inĩ. Thiĩ na wega guka witũ. Again, but I have reason to smile because I know you will be watching over us, Guka, together with Shush. We thank God that you have left us with Shush, and we promise that we will always make her happy. Today we bid you goodbye. You were a hero and you remain to be a hero in our family, Kagetes. We salute you, Guka, and say thank you for life well lived with us all. I am afraid those good times together have come to an end. We love you, Guka, so much, but God loves you more. Sleep well, Guka, till we meet again. Tukenete muno tondu ni mukite gutunyitirira okorwo tukire twikoretwo family ni tungiraigua kwina undu tutigetie arata itu ni twacokia ngatho. Thank you ni undu wa guka kurugama na baba. Thank you ni undu wa gutwenda. Waheshimiwa wetu, our MP Honorable James Githua, our friend and visitor Honorable Sylvanus Osoro, all the way from South Mugirango. Hii familia imebarikiwa sana leo kwa sababu tumepata viongozi ambao wamekuja ili tushirikiane katika mazishi ya baba yetu. Kwanza nilete rambirambi zangu na pole sana kwa kuachwa na baba. Hii ndio njia, na kama vile kanisa imetufunza, njia ni kumjua Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ili wakati utalala katika kifo, ukiamka wakati tarumbeta italia ya Yesu kurudi, utakuwa mmoja wa wale watakuwa wameandaliwa kikao katika mji wa mbinguni. Juge pole sana we family na dehera birabi cia governor baba yao na dehera birabi cia deputy governor Dr. Nyoro uria turai nake guku mucii hwaĩ nigetha rehera birabi ciake na cia baba yao na ni aroigite ni eguka mathiko no ni undu wa wĩra ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Kiambu County. Deputy governor ndanahota guka mwamũkĩre thĩnjo ya ũhoro ũcio. Family no nĩ aratakwa mũno makĩria mwana Kagia ũrĩa tũkoretwo nake wĩra-inĩ ũyũ wa mbica mĩaka mĩingĩ, koguo mwĩtĩkĩre kwamũkĩra rambirambi icio na apology ya deputy governor. Family, ageni, waheshimiwa pamoja na wanakabete. God is good and all the time. Ndĩrenda nyambe njoe kamweke gaka kurehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ family ya Kagia. Ndĩmwĩre atĩ ithuothe tũrĩ agendi thĩinĩ wa thĩ ĩno, ithuothe tũrĩ ahĩtũkĩri thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ ithenya rĩu rĩatigwo nĩ baba, Jesũ arotuĩka wa kũrĩiyũrĩrĩria. Tondũ nĩma ũmũthĩ nĩ tũkire ithuothe, woka ũmũthĩ no nĩtũgũcoka tumagare. No ithenya rĩu ndahoya Mwathani arotuĩka wa kũrĩiyũria ndani. Lakini nataka niseme kwamba tumeamua kufanya kazi pamoja kwa sababu ya development ya nchi yetu. Na ndio unaona hata leo tumeungana na huyu ndugu yangu. Yeye alikuwa ameenda huko kwa Tiara, akafukuzwa, akaenda akasimama independent, lakini sote bado tunafanya kazi gani? Tumeamua sisi kama wabunge tutashikana tuone tumeachieve agenda 4 za Uhuru Muigai Kenyatta. Simpigie makofi. Haya, wacha wasalimu kwanza. Haya, watu wa Kabete, hebu tusalimiane hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nimesikia Miguna akitajwa hapa karibu nitoroke na mimi na huku. Hii maneno ya kubebwa hivi na kupelekwa airport na kwenda hivi sio mzuri. So leo kwanza nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya marehemu mwenda zake. Tumekuja kumpatia pole. Na nimesikia hadithi. Hata kama hiyo hadithi nyingine mheshimiwa amesema ya Kikuyu, hiyo pia nimesikia. Nejoege koyonie. Nimesikia hadithi imesomwa ya mzee. And this is a great inspiration. Ya kwamba umeishi miaka ambayo wakati watu wanakuja kuomboleza, watu wanatoka sehemu mbalimbali. Si kawaida wakati mtu amefariki, watu wanakuja mpaka waheshimiwa, wala watu ambao wamechaguliwa kutoka different constituencies. So hii ni inspiration kwa vijana na kila mtu ambaye ako hapa. That when you live, you need to leave a legacy. Wakati unakufa, vile wanasemanga, unafanya mazishi yako ukiwa hai. So tengeneza mazishi yako ukiwa hai pia. Ndio watu wakuje wakiwa wengi. Na maneno ya siasa unajua ni vizuri tuzungumze. Mimi ni mbunge wa South Mugirango. South Mugirango iko kule Kisii County. Mimi ndiye mbunge of the powerful minister hapa Kenya anaitwa Matiang'i. Mimi ni mbunge wake wakati niliangusha ndugu yake chini na nikatoboa. Lakini wacha niseme hivi. Mheshimiwa amesema vizuri kule NASA nini? Niliteleza kule tu nikiwa tu NASA. Na bado tu niko NASA. Niko tu kule tu. Lakini yenyewe kusema tu kweli ndugu zangu, tumejaribu kusukuma nyinyi tumeshindwa. Tumejaribu kusukuma tumeshindwa. Tumejaribu nyinyi mmetushinda saa hii. Tumejaribu kufanya hii, tumejaribu kusema wacha tuinue Bible, lakini nataka nyinyi mjue kwamba sisi wanasiasa tunakuwa na sarakasi. Nyinyi waacha kupigana hapa chini. Sisi tuko na sarakasi mingi sana. Mimi nikienda kwa TV kule kupiga kelele nikisema tiala natoka hapo naenda niambie mzee anipatie kabahasha niweke kwa mfuko. Sina maneno mingi. Na nikitoka hapo naweza kimbia State House tena niambie mzee tafadhali barabara. Sitaki kuongeza sana. Nataka nilete pia apology ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Nafikiri hapo njiani. Akija tuomba nafasi tusalimie. Tunaenda vizuri. Tumesema wakati wa siasa ulifanya nini? Umeisha. Wote tuungane pamoja, tufanye nini? Tufanye kazi. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. My pain is gone, please understand. My passing was in God's great plan. I'm with you still, each day and night. Just close your eyes, I'll hold you tight. Don't cry for me, my pain is gone forever. Don't cry for me, my body's been made whole. Don't cry for me, we'll soon be back together. Don't cry for me, I'm well within my soul. I'm in your heart, I feel your pain. Don't give up hope, our love remains. I'll wait for you at heaven's door. Tondu ithe wa Kagia amutigite atutigite ithuothe gukorwo ciana ciake Kagia Nguru nĩarata kwambĩrwo twĩrĩgane njaga Gĩkũyũ nake Kagia nĩ cukuru gĩrĩkia cukuru nĩ ũndũ wa nyenjaga Gĩkũyũ. Kagia nake tũtũrĩte nake tũkĩruta wĩra wa wabici ya CDF, tũkĩruta wĩra wa videography na photography for the last almost 7 or 8 years.
na nginya rĩu no tũrutithanagia wĩra nake. Koguo bamĩrĩ yanyu njuge poleni sana na mwĩtĩkĩre kuohora mũthee ahurũke, tondũ ũcio nĩ wendi wa Mwathani, na Mwathani nĩ ũheanaga muoyo na ndio amenyaga rĩrĩa agacokera muoyo. Yesu nituambie tu pole na tuendelee kuwaombea. Mungu awafariji na aweke roho yake mahali pema huko kwake. Haya mengi, asanteni na Mungu awabariki.